Rĩrĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩrathondeka bajeti ya gĩbũrũri ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026. Ngwatanĩro ya ataaramu a kĩgĩna IPS inyitanĩire na mũmbunge wa Kĩharũ na ũrĩa ũrarĩ chairman wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ Ndindi Nyoro nĩmagomanĩte nĩguo gũthathaũra makĩria ciĩgiĩ mendikithia marĩa matanyĩtwo gũkorwo marĩ thĩinĩ wa bajeti ĩyo. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ ngwatanĩro ya IPS, mendikithia mothe ma bajeti ya bũrũri matanyĩtwo kũrũgamĩra ciringi tiririoni 4.33, kĩgĩna kĩrĩa gĩkuongerereka na gĩcunjĩ gĩa 10% ũkĩringithania na bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024-2025. Thirikari ĩtanyĩtwo kũrũgamĩrĩra bajeti ĩno na ciringi tiririoni 2.8, ũndũ ũrĩa ũgũkinyanĩrio nĩ ũngania wa magoti kũhĩtũkĩra rũhonge rwa KRA. Ona gũtuĩka riboti-inĩ ya IPS ĩronania atĩ gĩbarũa kĩrĩa KRA yahetwo mwaka-inĩ wa 2024 ndĩahotire gũkinyanĩria 100%, ithabu rĩkĩonania atĩ harĩ na ihoro rĩtigaru rĩa ciringi birioni 93.2. When you have a country where there is a discrepancy between what you budget for and how much you can raise as revenue. So what you budget for is not the budget. What you fund is the budget. When you are in a household budget and you have what you want to achieve, you want to build a house in Githurai, you want to build your rural home, you want to buy a car, that is what is the budget. Then, after that, those are aspirations. What can you fund out of your revenue? That is the real budget. Gũkĩrĩ ũguo, kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma o mũthenya ma thirikari kĩrũgamĩire ciringi tiririoni 1.85. Gũkũ kĩgĩna kĩrĩa kĩgairwo harĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria wa bũrũri nĩ ciringi birioni 710.32. Gwakinya harĩ ngayano, rũhonge rwa thirikari nene rũgairwo ciringi tiririoni 2.56, bunge ĩkagairwo ciringi birioni 42.5, rũhonge rwa ũcirithania rũkagairwo ciringi birioni 25.7, nacio thirikari cia kaunti ithukĩirwo ciringi birioni 805.1, kĩgĩna kĩrĩa gĩkuongerereka na gĩcunjĩ kĩa 7%. Ũgai wa kĩgĩna kũrĩ ministry itiganĩte naguo waya kuongerereka na gĩcunjĩ gĩa 11% na gũkinyiria ciringi tiririoni 2.56, gũkũ ithabu rĩa mbeca iria ikũhũthĩka harĩ kũrĩha pensions, commission cia gĩthirikari hamwe na njoherera cia ngombo iria thirikari ĩkombete kuma gũkũ bũrũri-inĩ rĩkĩrũgamĩra ciringi tiririoni 1.36. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nayo yahota gũthukĩrwo kĩgĩna gĩa ciringi birioni 60, mbeca iria mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro augĩte nĩ makĩria ma iria ithukĩirwo waki wa barabara na mĩtaratara ya ũtambia wa thitima, honge iria arauga nĩcio ibatiĩ gũkorwo irĩ mũhari-inĩ wa mbere kuona nĩcio Wanjikũ arabatara makĩria. Maybe 1 year after today or even months after today, we are likely to see a lot of activities around IEBC. It is a huge budget expectation there because we are talking about around 60 billion Kenya shillings that must go into the instruments of democracy, into making sure you have a credible election in the year of election, which is not very far from today. Now, why have I picked just IEBC? Even with the challenges that there are in terms of funding the current budget, the budget we are likely to give IEBC during the electioneering period is actually more than the entire budget we give to the road sector in Kenya when you talk about development funded by GOK. So I want you to start exercising your mind around your expectations then. I have talked about non-discretionaries you can't do anything about. There is now another non-discretionary called IEBC that will take approximately 60 billion. So what is that doing? It continues to shrink what you may call political development. As an MP, as a politician, you may talk about all the other things. Before you talk about roads and water,
you have not yet said anything about development. Bajeti ya mwaka wa 2025-2026 igukorwo iya gatatu rungu rwa wathani wa President William Ruto, na wa wetererwo ni kuona kana muthia-ini wa uhoro ni gugukorwo na wigananu wa igai kuri honge itiganite. Wajirumeta wa Al Hakim, Noro TV.